Nĩ gũcokanwo kana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere before twarie ici cina cama biũ ciakorwo igĩtũkinyĩra, ĩtĩkĩra gũtana notification yaku na gũ-subscribe nĩguo hingo ciothe twa post video ũgakorwo wa mbere gũkinyĩrwo. Karagũ aronekana akenete mũno, gĩkeno aremetwo kũhitha makĩria thutha wa Triza mamake Mũraya kũiga marakara thĩ na gũkorwo agĩkumbatĩria kĩhiko kĩao na Carol Kim, na nĩ ũndũ wa ũguo Karagũ akorwo akĩnyitana moko merĩ gũtuĩka the new brand ambassador wa nduka ya kwendia panties na bra ya Triza. Andĩka na arĩkia akiuga, and from today henceforth I'm the official brand ambassador wa Triza Luxlear Imports. Ndũmĩrĩri ĩno ya Karagũ yatiga fans ake na ciũria nyingĩ mũno, gũtarĩ wa kũmacokeria, no kĩũndũ gĩakorwo gĩkĩũranio mũno nĩ kana hihi nduka ĩno ya Triza rĩu nĩ yao na Karagũ. Ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere kũronekana Triza na Karagũ ta magũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na kũmatha ma brand deals nĩguo gũkorwo makĩnyitithia ndũgũ yao nginyagia makĩria. Ndama nĩwe wonekana ta heana a clue ya kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩcũngĩrĩria na ndũgũ ici, akiuga nĩ gũthiĩ rĩu atĩ matikũrũgama aya erĩ. Sasa akona two strong brand ambassadors ndagĩkorwo agĩtwĩkĩra billboard-inĩ, andũ no makenerera mũno ndũgũ ĩno njerũ gatagatĩ ya Triza na Karagũ. No comment ta ici tinaga kũgũithĩrio Karagũ makĩria rĩrĩa akorwo akiuga atĩ he is the new brand ambassadors wa nduka ĩno ya kwendia bras na panties ya Triza mamake Mũraya. Ũyũ akĩra Karagũ buy Carol a dozen of them and promote the business. Ũyũ akauga I can smell fourth born somewhere, his syllabus is moving quickly. Andũ makĩonekana kũgĩa na nganja atĩ Triza na Karagũ magũkorwo tu makĩetha ma brand deals, matagũkorwo magĩetha mahinda ma gũcokia kĩhiko kĩao. No Karagũ arĩkĩrĩria na kũhe andũ assurance atĩ kĩrĩa kĩmũgucĩrĩirie kũrĩ Triza this time round nĩ wĩra mwega ũrĩa Triza arakĩruta. Ũrona ta Carol Kim akũnyitanĩra na Karagũ gũtuĩka brand ambassador wa kambuni ĩno ya Triza ya kwendia bras na panties, kana hihi Karagũ na Triza nĩ magũkorwo magĩcokia kĩhiko kĩao o makĩrutithanagĩria hamwe mawĩra maya. Twaranĩrie down the comment section, oka make sure nĩ ũratana on your notification na ũga subscribe nĩguo hingo ciothe twa post ũgakorwo wa mbere gũkinyĩrwo nĩ video citũ. Tucemanie na wa next one.